Gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana kĩa aikari kaunti-inĩ ya Nyandarua makoragwo marongoreirie gwĩkĩra mbeca mũhuko kũgerera ũrĩmi wa iria. No ũrĩa thikũ iratirũka, baita ya arĩmi a iria Nyandarua ĩthiĩte na mbere kunderete na gĩkĩro kĩnene. Thĩna mũnene ũrĩa wĩkũĩrwo gũcũngĩrĩria ndeto ĩno arĩ ngarama nene ya hinya wa thitima. Turacera thothaiti-inĩ ya Turaga mwena wa Engineer nĩguo tũtaũkĩrwo wega harĩ ndeto ĩno, na kũrĩa tũratarĩria atĩ bĩli ya ngarama ya thitima ĩrambatĩra na makĩria ma ciringi 100,000 oro mweri. Mweri ũmwe nĩ tũra consume thitima makĩria ya ciringi 700,000. Mwaka harĩ mwaka twatara mbeca icio tũkona nĩ makĩria ma ciringi milioni 8 na mbeca cigũrũ. Rĩmwe tũkona atĩ ona kana kũhe arĩmi dividend mbeca icio nĩ mbeca nyingĩ mũno na ikoigana tuongereire kũrĩ mbeca iria tũheaga arĩmi aitũ o mwaka makĩria ya ciringi milioni 400. Joyfrey Ndong'o ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa thothaiti ĩno ya Turaga aroiga mweri ũyũ bili ya thitima ĩrĩa makũrĩha nĩ makĩria ma ciringi 700,000, ndeto ĩrĩa aroiga ĩgũtũma mage kuongerera thogora wa iria ta ũrĩa maratanyĩte. Cost ya production nĩ iroka igũrũ mũno, ona rĩmwe tũkarigwo tũkũgũrĩra mũrĩmi iria na mbeca cigana atĩa, tondũ twathiĩ gwĩka ũrĩa mbeca iria ahũthĩrire kũruta lita ĩmwe ya iria ũrakora ahũthĩrie ciringi makĩria ma ciringi hakuhĩ 30, no acoka na mũrĩa ciringi 40, ũkona atĩ margin yake, profit margin yake nĩ nini mũno. Ndong'o atarĩirie atĩ ndeto ya arĩmi kwaga kwamũkĩra bonathi njega nĩ ũndũ ũragĩte arĩmi aingĩ ngoro na gũcũngĩrĩria aingĩ ao kwendia ng'ombe ciao, uge wake ũkĩnyitwo nĩ Sabina Mũrugi. Tondũ marathiĩ maruta wĩra wao, marutithania mathabu, magakora wĩra wao ũrathiĩ o hathara theri, makona rĩu ona kaba gũthiĩ wĩra ũngĩ, ona kaba kwambĩrĩria biacara onongorwo nĩ ya mũhĩrĩga ũngĩ. Indo tuoyaga gũkũ gwa thathaiti, rĩ indo icio ũrathiĩ ũgakora ina goro, tondũ na makambuni marakĩendio goro. Rĩu wathiĩ kũrĩa gwa thathaiti ũkoya goro, ũgacoka ũkarora ũkona mbia nĩ nini. David Njoroge ũrĩa nĩwe abithaa mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa thothaiti kaunti-inĩ ya Nyandarua augĩte nĩ mamũkĩrĩte mateta maya kuma kũrĩ thothaiti itiganĩte magĩkaya kwambatĩra kwa bili ya thitima, akĩhithũria atĩ ona imwe ciacio irorete kũhinga. Korwo tũhote gũteithĩrĩrio na nĩ andũ arĩa Green Belt Movements, andũ arĩa mena mangĩtũteithĩrĩria kũnyitĩrĩra atĩ nĩgetha cooperatives cihote go install solar panels thĩinĩ wa facilities ciao, nĩcio gũtũteithĩrĩria handũ hanene mũno. President William Ruto rĩrĩa erĩga kaunti ya Nyandarua nĩ erĩga kwĩrĩra arĩmi atĩ gũgĩkinyĩria mweri wa gatatũ lita ĩmwe ya iria ĩrĩgũragwo na ciringi 50, ndeto ĩrĩa Ndong'o aroiga kĩu nĩ kĩroto tu. Ũndũ ũcio nĩ tũrona ndũngĩkinyanĩra, tondũ for one thoko iria tũrendia iria cina raithi mũno ũndũ tũtangĩhota hihi gũkinyanĩria kĩoneki kĩu kĩa president, na tũgacoka tũgatara cost of production nayo igũrũ mũno. Wariũa no rĩo rĩngĩtũteithia, tondũ tũrona tũngĩgĩa na panel, solar panel cina hinya cikota hihi gũtũteithĩrĩria horo wa cooling na horo wa storage, tondũ tũrĩ cold room ĩmwe ya iria ĩkuaga mwaki mũingĩ mũno. Tũkonaga atĩ ũhũthũ ũcio no ũtũteithie na no ũkorwo hihi ũgĩtũteithia gũkinyũkia hau hangĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.